Giko ni mwena wa Mairo Inya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyandarua kuria muingi ukoretwo na mateta matiganite makiuga tauni ino ni ndiganĩrie ni thirikari ya kaunti yao na kuria moigĩte aria mabati kumathereria tauni yao ni akunderu ukiringithania na aria mokaga kũngania mbeca cia igoti. Na ũndũ ũrĩa ũratutura ithuĩ ta ikaria gũkũ tauni ĩno ĩrogotagwo mbeca nĩ andũ kenda no mũndũ ũrĩa ũhataga nĩ ũmwe kana tiguo andũ aitũ. Tauni ino kũrĩ na kĩara kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthĩnia mũingĩ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaura makiuga na hĩndĩ ya riũa kĩrutaga kĩhera kĩũru ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maikare na hahũ ya kũrwara mĩrimũ yumanĩte na gĩko kuona ona ng'ombe iriaga gĩko gĩa kĩara gĩkĩ. Na tondu gutire siwa system na garbage area mai mothe ma mbura tarira hindi ya kuraurite mothe maikurukaga migunda-ini ya andu na guku kianda itaro ya mai guku ithinganite guthingana atimia thoko nao ngwĩcia matwendagiria irio iria matwendagiria thi iguru wa gĩko. Ni mathiĩte na mbere kuga marĩ na thĩna wa mĩtaro ya gũtwara maĩ ma gĩko ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginyagia biacara ciangĩ gũtharara ũndũ ũrĩa Lawrence Ndung'u augĩte aikari a nyũmba ciake cia gũkombora ni mathamĩte kumana na maĩ marĩa marahaga nja ya nyũmba ciake. Nyũmba iria mũrona harĩa nĩ niĩ ngomborithagia irathamirwo nĩ andũ 20 nĩ ũndũ wa maĩ gũkĩra barabara. Rĩrĩa kwaura sewage yarekererio ngoragwo na thĩna mũingĩ mũno nginya customer ndangĩikara hau arĩmĩra. Ona gũkĩrĩ ũguo wagi wa kĩoro kĩa mũingĩ tauni-inĩ ĩno no ũndũ ũkoretwo ũgĩthĩnia mũingĩ wa tauni ĩno makiuga rĩrĩa mahĩkwo nĩ kahinda nĩ makoragwo na gũtangĩka kũingĩ. Nĩ thoni nene mũno atĩ nginya mũgeni kana mwendia wa gũkũ nĩ ararogota igoti nĩ ararĩha igoti na ndarĩ handũ angĩthiĩ na thirikari ĩno hoti nĩ tondũ mbeca nĩ tũhetwo no tũratuĩka atĩ nĩ ithuĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri no ũngĩrora tauni ĩno ndĩrĩ kĩoro. At least athuri nĩ megiritithagia handũ heka mũtĩ mũtumia kwĩgiritithia ha haria warĩra mũndũ acokaga oho kũhoya kĩoro. Rĩu mũingĩ ũyũ nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti kũmatangĩkĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo na nginyagia gũtheremia biacara ciao tauni-inĩ ĩno. Wagi wa mĩtaro ya gũtwara maĩ ma gĩko o ũndũ ũmwe na kĩoro nĩ mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩagagia aikari a Mairo Inya gũkũ makiuga ona biacara ciao nĩ ihutĩtio hanene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti ya Nyandarua, Getwo Waithira wa Kĩhara.